Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana na tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo ũrĩa tũngĩona ũhurũko mũkinyanĩru thĩinĩ wa Ngai. Ngai aratwĩra tũgĩe na ũhurũko thĩinĩ wake na atwĩtire nĩgetha tũgĩe na ũhurũko. Ũkai kũrĩ niĩ, inyuothe mũnogete na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia. Na mwaingĩra mbathi yakwa, tigai gũtũũra mũkuĩte mĩrigo yanyu. Rekagĩrĩriai mĩrigo yanyu kũrĩ Mwathani, tondũ nĩamũrũmbũyagia. Ũrutani ũcio nĩguo tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrĩa Ngai arenda ciana ciake itarĩ na ikorwo itarĩ na mĩrigo. Ngai ndarenda ciana ciake ikorwo ciĩna maũndũ maramagia, maũndũ maramathumbũra. Ngai arenda ciana ciake ikorwo na stress free life. Maũndũ nĩ marĩũkaga, ti kuga matirĩũkaga, no arakwĩra moka rĩ, ti kuga ũmahang'ĩre na wambĩrĩrie gwĩthumbũra nĩ ũndũ wamo. Maikĩrie Mwathani. Rekagĩrĩria Mwathani maũndũ marĩa mothe makũgiaga, marĩa magũthumbũraga, marĩa makwagagagia, na nĩ arĩkũheaga thayũ. Ũcio nĩguo ũrarĩ ũrutani witũ mũthenya wa ira. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai aratwĩra rĩmwe nĩ wega tũgakoma. Nĩ wamenya nĩ kũrĩ andũ matakomaga marute wĩra kinya thaa inyanya, mokĩre mokĩre thaa 10 nĩgetha mahoe kana nĩgetha meke maũndũ. Aca, ũcio nĩ mũtũrĩre wĩna stress. Twĩragwo atĩ mũndũ mũgima nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkoma around 6-7 hours. Ĩ ũkome wega na ũgakoma ũti ũrakoma ũkĩhũkaga wĩna iroto ũrahanyũkio na kĩ. Ngai nĩ endaga ciana ciake ihurũke na makome wega, na nĩkĩo ũrona kinya Jesu e gatarũ-inĩ e toro, tondũ toro nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai. Na maandĩko matikiugaga atĩ Ngai aheaga ciana ciake iria endete toro. Ũguo nĩ wega rĩmwe ũgakoma na ũkagĩa na time ya kũhurũka wega ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kũrĩ mũthuri warĩ so stressed, ĩ nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai, kaĩ ndaratuĩka stressed atĩ nĩ ũndũ wa wĩra kana wa kĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wendete Ngai mũno. No ũririkane Elija, Elija waringire ciama agĩtia mwaki kuma matu-inĩ ũgĩũka ũgĩcina kĩgongona. Ĩ Elija arĩ ndungata ya hinya yahũthagĩrwo nĩ Ngai, no nĩ arĩ mũnogu. Ministry no ikinye handũ nĩ gũ stress, o ta ũrĩa rĩmwe ũtuĩkaga stress nĩ wĩra waku kinya kũrera twana. Reke njuge no ũkorwo wĩ wĩra stress. Kũrora mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio no ũkorwo nĩ makorwo na stress, hatikorwo ya hũthũ. Ũguo nĩ ũkũnindi ũkagĩa na time ya gwĩcokeria, time yaku ya kũrelax. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Elija athreatenirwo nĩ Jezebeli, nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra akĩrwo atĩrĩ, Elija, okay, tũtikwambĩrĩria hau, reke tũthiĩ Athamaki wa Mbere 19 kuma mũraini wa mbere. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Ahabu ũrĩa wakĩrĩ mũthamaki erire Jezebeli ũrĩa wothe Elija ekĩte, ona ũrĩa oragithĩtie anabii othe a Baali na rũhiũ rwa njora, nĩ ũndũ ũcio Jezebeli agĩtũmĩra Elija mũndũ akamwĩre atĩrĩ, Ngai ciakwa irothũra ona ikĩrĩrie gũthũra angĩkorwo ihinda ta rĩrĩ rũciũ ndigatũma muoyo waku ũhane ta ũmwe wa anabii acio ũroragire. Elija agĩtigĩra akĩũra nĩguo ahonokie muoyo wake. Akinya Birishiba kũu Juda, agĩtiga ndungata yake kũu, nowe mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya ũmwe na kũu werũ-inĩ. Agĩkinya mũtĩ-inĩ wa mwethia, agĩikara thĩ kĩĩruru-inĩ kĩaguo, akĩhoya akue, akiuga atĩrĩ, Jehova, nĩnyonete mathĩna makwa njigana, oya muoyo wakwa, niĩ ndirĩ mwega gũkĩra maitho makwa ma tene. Agĩkoma toro hau rungu rwa mũtĩ ũcio. O rĩmwe mũraika akĩmũhutia akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũrĩe. Akĩhũgũra, na hau mũtwe-inĩ wake harĩ na mũgate wahĩhĩtio na makara mahiũ, na nĩ harĩ na ndigithũ yarĩ na maĩ. Akĩrĩa na akĩnyua, agĩcoka agĩkoma. Mũraika ũcio wa Jehova akĩmũkora hĩndĩ ya kerĩ, akĩmũhutia, akĩmwĩra atĩ, ũkĩra ũrĩe, nĩ gũkorwo rũgendo rũrĩa rũrĩ mbere yaku nĩ rũraihu mũno. Nĩ ũndũ ũcio agĩũkĩra, akĩrĩa na akĩnyua, akĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa irio icio arĩire, agĩthiĩ matukũ 40. Ndĩrakuga atĩrĩrĩ, Elija thutha wa mawĩko manene marĩa ekire ma gũteithia Ngai na akĩũraga anabii a Baali, arĩ mũnogu. Na mũthuri ũyũ kĩrĩa endaga, endaga toro. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩkinyaga magagũ stress, Ngai agakwĩra ambe ũthiĩ ũhurũke, thiĩ ũkome. Rĩmwe reke ngwĩre nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno tũngĩsolve thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ korwo tu twakoma toro mũiganu. Elija kĩrĩa abatarĩte nĩ arĩe ahũne na akĩnyue tũmaĩ tũrĩa anyuire acoke akome. Maandĩko ma Ngai maraiga akomire kinya nĩ mũraika ũramũkĩria, na kinya okĩrio arĩ agĩkoma rĩngĩ. Nĩ hau wĩ so stressed nĩ maũndũ ma mũtũrĩre na Ngai arenda ũhurũke thĩinĩ wake. Toro nĩ ũtuonagia atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũroraga kinya rĩrĩa tũtĩreigua. Nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo in control ya maũndũ ma mũtũrĩre. To nginya ũkorwo atĩ atĩ tũrĩ toro, to nginya ũkorwo ũrĩ awake. Ĩĩ atĩ nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere ona rĩrĩa ũkomete Ngai no arutaga wĩra. Na rĩke maita maingĩ no ũkorwo wĩ stress nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, no ũkorwo ũtarĩ na thayũ na kĩrĩa ũrathiĩ nĩ kũ rest, ũthiĩ ũkome. Ĩĩ reke ũmũthĩ uga nĩ ũgũkoma tene, ũmũthĩ uga nĩ ũgũkoma ona mathaa ikũmi, ũkome na ũkĩre ũrelax, tondũ Ngai nĩ akenaga rĩrĩa ciana ciake irĩ na hinya. Nĩ ũrona ũyũ arakoma agacoka akerwo rĩu nĩ wega ũrĩe rĩngĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ for 40 days. Na Ngai akĩmũhe mission tondũ nĩ arĩ mũndũ wahurũkĩte, arĩ mũndũ mũnogoku. We nĩ ũnogokaga, nĩ ũgĩaga na mahinda ma kũnogoka mbere ya Ngai, ma gũkoma Ngai agakenaga e matu-inĩ ona ũrĩa ũhurũkĩte na ona ũrĩa ũnogokete. Ngai nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ ma mũtũrĩre mamwe matũritũhĩra rĩ, twaigua nĩ tũratuĩka stress, twaigua maũndũ nĩ maingĩhire mũno rĩ, matiganĩrie, matiganĩrie moko-inĩ ma Ngai, ambe ũkome. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũtaara na kiugo gĩaku. Na atwĩra atĩ nĩ kũrĩ maũndũ ma mũtũrĩre tũngĩ solve korwo twatuĩka andũ a gũkomaga toro mũiganu. Nĩ twagaga toro tũgĩtangĩka, tũkĩmatha, tũkĩthiĩ haha na harĩa, tũgĩcugurikĩra maũndũ ma mũtũrĩre. No nĩ ũratwĩra nĩ wega tũkahurũkaga tũrĩ thĩinĩ waku. Ũrĩa Elija ahurũkire na ũgĩtuĩka wa kũmũ revive. Revive my sister na my brother, na harĩa morĩtwo nĩ thayũ na makorwo nĩ hinya, mathiĩ gũkoma, Mwathani mahe toro mũiganu, ũmahe ũhoro wa kũ relax marĩ mbere yaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Reke tũgĩe na ũhurũko mũiganu ũrĩa wonekaga thĩinĩ waku, thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ gũcia time yaku na niĩ rũciũ. Ndiwoyaga oro ũguo, nĩ ndĩwĩkagĩrĩra mũno na nĩ ngenaga. Wĩ ũrerorera kuma YouTube, wĩ ũrerorera kuma Facebook, Ngai amũrathime na mwega, mwĩkĩrathimo. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Mũgĩe na mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. Asanteni sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengi mũno.